Kuuma riria watho wa kunina maratathi ma minyore wagathikirwo bururi-ini, andu makoretwo makigura mihuko ya gukua indo kuuma nduka-ini. No kaunti-ini ya Kiambu, mbunge ya kaunti ino ni iheyukitie watho wa ukienda endia kuhe aguri mihuko iyo hatari marihi ta uria maraheanaga maratathi na hau kabere. Ndereti iyo irakinyitio mbunge-ini ya Kiambu ni MCA wa wadi ya Witeithie, Julius Macharia, akiuga muingi ni urahinyiririo kugura mihuko iyo thutha wa kugura indo nduka-ini icio. Uria kuhana tha ici indo ciothe cirikara ikabu-ini kimwe na niwe wagura ikabu kiu we uthite supermarket na ngiri imwe yaku we ingihura urarikubithagia urute thabuni urute kiria kingi nigetha utige mbeca cia kugura kanyamu kau no riu twina sheria eno supermarket ni gwata kuya maundu maya ma thabuni maundu maya ma perfume we reke maigwo kando maundu maya mangi namo ma mutu we reke cigwo kando aho cigapakwo wega. Ni ndereti iranyitirwo mbaru na njira nene ni ajumbe aingi a mbunge ino na kuhitukia othe magitikaniria ati nduka icio cihe muingi wa guikia indo angikorwo hau kabere ni maraheanaga maratathi. Ni kuhoya ndahoya county government itwetongoretio ni his excellency the governor anyitirire watho uyu na hote guteithiriria aya supermarket nigetha nao mafuate watho ucio. Twahitukia watho nigetha biashara ciike uria ciathondekirwo ciikage ku innovate gwiciria na njira njeru nigetha mathondeke mbeca na maofe service kuri andu. Na thirikari to justify existence itu to ni turihagwo ni raia mushara nigetha to protect interest yao. Kuo nikio twarugama ithenya-ini riu to make sure matirahinyiririo anymore. Muingi wa Kiambu onaguo ni unyitite mbaru riendekithia ria MC ucio ukiuga kaingi mekoraga magicokia indo imwe niguo mahote kurihira mihuko iyo. That's a very good law which has been passed and we are happy about it, and I hope the supermarkets will not resist at all. No supermarkets cia Kiambu ni iraregana na riendekithia riu makiuga mihuko iyo ina goro. Ningi makiuga ajumbe acio matinamba gwiciria wa maria maturigiceirie kungituika ni mariheanaga mihuko iyo. As far as uhoro wa gwikirirwo free ri ni ndingi support uguo ingiuga andu mathina mbere gukana mihuko ya tondu environment ni theru na customer ni marakuwa wega na tutionete problem. Kuuma ha ni ku advise CC wa trade to niwe wina andu enforcement under ha nigetha engage na supermarkets mathie na mbere ruhoro wa kuofa packaging materials. Contrary magia ku comply no ama ni ithui licensing agency ta county government kogo punishment wena hinya ko mapanish. Thutha wa mbunge ya Kiambu kuhitukia riendekithia riu kibarua rugitigirwo thirikari ya kaunti ya Kiambu kwambiriria wira wa gutigirira muingi ndurenderio mihuko iyo. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.